Kururia TV, lighting up your world. Gatho cia mwanya gakunyita ogani muthenya umuthi guko gwa Kururia TV jitagwo njonjo wa kamau na ngwiraga ni kuka njonjo kama njonjo na muthenya umuthi tiguko umwena wa ruiru na makiria atwakigenero ni mugeni wa mwanya makiria aingi ni mamuonete agithigitha thani na umwitwo gutukiraniria nake twandandure kiheo giake na tumenye hari aumite na hari erekeire twambe tumunyite ogani guko gwa Kururia TV gorete gathe utina uru thank you so much yeni mekwa fiti niko poa Tawuthigitha ndegwa guthigitha rawuthigitha yes thani ciana ande thani tijuru tugutindika lazima tusukume unajua ukianza kitu lazima unasukuma na kijob wise hivi mawira job wise sawa riu tutirakihoya ugu guthitere oko ni kuhiguke fio maundu magire tukahoya Ngai agituhererie covid no meru ni andu aingi ni magite ginya mawira naki yes no turagitindika ona kuhana ugu ini ti ukoro witwo DJ Dibul marito maku maria magifadi oikaini ati jitagwo Dickson Ndegwa Dickson Ndegwa na neho Dibul umereire Ndegwa Dibul ko Dibul weciria ati gukana ni twali giona riu yes dokire na Dibul kumana na meru ma DJ gimorio marito mumumire ko biwo mundu eta DJ kido na da retoria yakoro very hard kumwe kueleza ri warutire retoria kuko ko ni do ile marito makomeri Dickson giadi na Ndegwa ri Dibul ge mix it ka Dibul eni na gukorwo wi DJ thini wa KAMEME TV KAMEME radio na nhota ginya guthi guthaka irafu maundu macio motheri mamare andu mota kuruta wira ucio ati kejuge wabere no ginya wende wira waku no ginya ko ina ikoro ye passion pio tondu ni DJ ni passion ni kindu nyerete muno gwika uguo na ugikenda gani getho there mwira-ini waku ri no ginya witume pio so ni hakwa kire kimanajaga actually ona ngoro ginya station wariganiro witagwo Gukena KAMEME TV KAMEME FM na no gwituma ni bidii yani na wakiruta wira mutheru akinya ni wira ndu wagithake na wira neguo na horo wa guthigitha ritwa guthigitha riu manire na rito guthigitha riu ngena kande witagwo wabo dancer ni shabiki muno twigu Ndegwa FM na igwa kihura thimu akauga DJ ucio ni arathigitha gabiu ora so getaima hindi ngia kihura na ngirekodi uguo aragia guthigitha kou so ngikoya taka drop shitagwo drops ngikira mix ni ciakwa na gagicika riu andu makigwo ni DJ Dibul mamenya ni guthigitha yes ne guthigitha komeri neguo ini na rugendo riu rwaku rukorwo as a DJ rwambiriirie nyambiti araihu ndo ku DJ dabirie darika class 8 actually ni ho dabiri passion fio no ku DJ wega dabirie de high school mafanki ma thukuru dahiga thukuru ndathi yako aknadwa sound makaheto mawira dabirie ku DJ wega darike de shukuru-ini wagia kaifi okoro karatina kwa nyini karatina gwitu ni na nyuki gwitu ni kundu witagwo ngari ndari na nyuki na no ngithomire karatina so gia kaifi ni kudambiririe muno wira ucio wa ku DJ tondu ino kagari mwe ngaheo tumaira ni andu makorwo na sound takade itagwo Wonder Beat mundu itagwo Jaffa wa Liberty Sounds na ngamucokire ngatho hau othe akiri nacio the twakirutanagira nao no ndakirikia thukuru ni ndondire tondu githomeire u DJ no nyingire thukuru nigetha at least ngiketea ngorodi na experience njega na githome na ngorodi na kiratathi ya kuonania ni njikite ate ni thomeire wira uyu so ngingira cukuru itagwo Pako ya Christairas na niko ngithomeire ndagirikia guthoma ni ndagithire mawira uguo Gabri na Gukena FM ni Gukena oigira ati Gukena ri ni Christairas wabire kundu maku ndatumitwo actually gathakire ndendeterege muno ndathaka mix ciarege muno tondu kadere yathomagithia ku DJ ri before ndeterege muno ni andu arĩa mendeterege muno
ndatumite ru gathake mix ya reggae no muno ndari na passion ya nyimbo cia gikuyu sana ndatumoni ingi rotire yetu guthaka nyimbo cia gikuyu Kristaira sino adumire Gukena akinjira ni maretha DJ wa reggae ndugithi ugeri gitamura show ya mbere na magikena muno makinjera ona rucio yo kota mathaa mariku macio ndathire gwi Saturday gicoka ringi Sunday gakinya Sunday gibamba andu muno ka weekend gagikinikirira wega ningi makinjera ningi kana ngihote makihura thimu makinjera mande uka office makinjira kana hote kuingira kwa muthenya hau niho ndakigire show ya kuingira kwa muthenya Gukena FM no ni out of gwituma na guthaka wega na kuruta wira mutheru kuma hau ningi kambuni ngishikiambia go come through marada nyitire handu hana kameme na kuo kameme guciria mathikiririe through Gukena FM gatonyo wa buguno wa horire actually na kijera kana ungihota guthaka mugithi na ni opportunity ya kiumira ngiona no nginya ngithake tani so ngigitwo KAMEME FM na wega wako contract yako na KAMEME na contract yako na Gukena itia higishanaga na ngithaka wira mutheru na kuma hauri matunda moka go kahoro ugurete na being the we DJ urahota guthaka kambuni igiri ngoro-ini yaku igwaga ati to ndiamya tikundu kuigu ngiruta kambuni ino no ruta kambuni ino ingi ijuga ni favor ya Ngai to ni andu ingi muno mageretie ona ma present actually aga DJ wa mbere kuthaka station iri cia gikuyu na iria cira compete na ni njira Ngai ni thengio to ni juga ni favor gwitikirika guku na ni retikirika guku ungi so ni no jugire ni favor na gwitikira kurutira mutheru na ngoro imwe ati ndurona ati wi KAMEME ugathaka tondu KAMEME maybe as in ndukagiria ku range station icio ciothe igire ngire guthaka tawe as in na ngoro theru rutawira mutheru rutakire ya gutwara kuo exactly na riu gukorwo we ni ukoretwo githaka kwa ihinda iraihu kaira wigirite Gukena na kaira wigirite KAMEME kuri wira ungi wakora gukiruta hau gatagati-ini ni ngera agitio ba ne jigite ginya twe mpesa ni nyendetie gasi ni rutite mjei rutite ihinda rigana ati ni data muri mihiri iri ngiura actually ni mzai wako wajithire mjei mzee wako kwa foreman waguciria ni hadafu anyonagie tondu no ndugi korwo muthe waku ni foreman arakoe wira uria muritu piu ona gutuika ndumire site ingi aombe citema ko ni manjore twana ruta wira wa mzee ina ru mzee akiona ndakunduma hari ari akunduma ku mundu ungi site ingi ru no ndakirutaga mzee ino ndarutire mzee ita mieri iri uguo mbeca mzee iciko cica no ri ndutira mwaka no minoga baba ngiona guku ni nguthirira niguo ngiuga ngicoke thukuru ngerio ria ingigikatia ingigitindika ngithie kundu gwetagwo St Anne's ikoragwo Nyahururu ngikasipi uguo no ndierigire tondu ni riu haha passion ya DJ na kindu ingira muciari ndukana kazi ire mwana wako kwena ina interest ya kindu fulani onaga kwa muciari augaga ma DJ immediate ya hiki muno ma DJ ni ra ucio ni horo wama ni horo wa maheni ni horo wa maheni tondu ko no makiuyo uguo ri ici ndigikire haha ngerire raha muno na hiki actually na ni njui DJ ungikorwo yo focus no menye kiroreka industry ni ri nitawira maya mangi actually niguo nigukuwa na thaka wanetwo event ugathaka na ndukariganirwo maisha-ini maku kuni kuingi nithakire andu metagwo Mugithi Festival nithakire 904 Mugithi nithakite Mugithi All Stars ya Twari Garage twari Mugithi All Stars yari aini atandatu aria gikuyu aria makao maiguru for na aria marinjito gukorwo mari iguru thaici na nisho iringiririkana wega muno ndahurire iki bamba ni ya garage yari Mugithi All Stars twari na Kajimi MC Kajimi na
yani yo no event iria igiririkana muno maundu kaciari nyingi muno ta icio cia Mugithi Festival twathiruka kundu kuingi muno Mugithi Festival 904 na Mugithi wa Kameme Mugithi wa Gukena Vineyard yes na he kaundu kamuririkanaga maisha-ini maku koruka kuhanikire maisha-ini maku ni gakugia kana gagukenia gakugenia kana gakugia kaundu takari koguo okay kaundu kega kana kuhanikira maisha-ini maku kana kaundu koru kana njugira kaundu kega ni kaundu karia kega kana happenira maisha-ini makwa ri uciri no gukorwo ngadi DJ wa mbere guthaka station igiri na maundu maikara yani gikeiga yani ni guigitarĩria ta uria Machete akiuga na maundu makeiga tingathaka station ya Kameme na Gukena na ni station igiri ciragi compete na ngamake ati gukorwo ndirakota guthaka wi guothe ko ni nyona ni kaundu kega kana happen kuri ni tondu tia ma DJ maingi mana thaka ugu exactly no koja ona gikuini gutire digwicire kwina DJ ro wathaka station igiri cirekate cira compete so kauni kaundu kagenagira ni dirikana azi ni nyona gugu kaundu-ini kau ngamenya ngeraga ini thengio muno tondu ni favor gwitikire kogu ikuyu-ini we ni ukoretwo ugitukania nyimbo cia Mugithi Mugithi tene nduikaine muno no ni uthiite na mbere ugiukiraga na DJ ndona marambia riu gukorwo makimix cia Mugithi urona hihi Mugithi ugithi na muingi uramukira atia nyimbo cia Mugithi actually gira ni urigira andu na inia Mugithi aria maraine matigacenjie ni ndigiwa ni huraga nyimbo ta matigacenjie na ndirenda kumaanisha atiri ngiuga matigacenjie ndigenda meherere uria kacira kare magerete tha ici ndigenda kuga ni nyingagira nyimbo cia tugeta Gengeton na Kia no kaingi ni ukoraga ginya Gengeton tha ici ndigwicire ni itikiritwo uria tha ici ikaga ati tha ici uria itikiritwo tene so uringira artist iko ni ati mutigetikire gute focus nona aduta 90k kamso amari ukiriria muno toni yangu ugo mukite gacira kau niko kega gakugerera Machete ona akinono uria okaga na style ingi njeru o muthenya no message no ikinyaga so ndigenda message ningi message iyo inine na ndirakingira muruta royo kauni gacira actually ni my best friends muno makiria no ndigenda nani aini amari ukiriria ira igacira karegeko azin ruta kindu kiega ruta rwimbo na message njega na out of that no korwo very creative kana internet ikira ngucia cuma ni mona ukorwo na creativity geko no korwo unique ukena ka unique na style gaku ugu na ni join we katia ni uguthi haraihu no nginya Machete nake ni ukana band yake ina tu mundu tuingi wetu mandu tuingi rwana ke no aganu na no agitikire andu ni mamuitikirite so ukana ka unique things gaku kero ramenya ni gwikatia ni gupenya wega yes na riri utari DJ Dibul utari turathigitha korwo gikate utiro ngini rutaga ni no DJ full time na guthomithia DJ yes as in music ado the hena rwibori ni ho nyendete gukorwo ndi niguo na hihi ni ukoragwo na irathi cia gukorwo githomithania DJ ni ukoragwo na maundu mangi ukoragwo wika riu ni hare tha ici ndina kirathi kia DJ guku turi kihunguro ruiru tukoragwo hau nyumba ya Ampex room S36 Ampex building na ni hau ndi kira na kirathi kia DJ no kyo book sound yoko ina igongona riothe riri urenda no ngenda DJ no kyo office tukera niri tubangane yes koguo ni wira wako muno ni sounds na uhoro wa DJ niguo yes mundu angigubatara arenda hihi gugwita igongona riaku angikuona kuthini wa social media no uthi hau mwana wa Facebook Twitter Instagram gothe ngorwo nyandikite DJ Dibul na DJ Dibul ni to ngufie hana DJ Dibul yandika ukandika ritwo DJ alafu kandika
BUL DIBUL igakorwo na ero imwe peke yake single L na no githi hau mona wa ndakora mona wa Facebook mona wa Instagram na mona wa Twitter guothe na ona TikTok dunia TikTok ngira ngiririo ku waberu mundu no nginya uthi na kuria kurari no uthi na mahinda ora marathi ona kana YouTube yako ni DJ Dibul ugithi subscribe ho guo enda mixtape no ucio na hau yes kana ugi haha kihunguro ruiro eni na areria vijana aria hihi mundu arenda gukorwa akiingira utika DJ kikiheo ari nakio ni uringira mavijana dukana kazire talent yako uko no rigwo muno ne uretwo muno DJ ine dukaigire ni undu wa peer pressure dukaigire ati ni undu wa nirona mundu ge DJ ine na nereka ati igire ni undu wa passion na wigira ni undu wa passion ni menya maundu ni meigaga uthi okay kiundu ikiiga ni wakora ni wakinya level nginya utara expectaga so uringira ma DJ mari ukire na ma DJ mari ikire industry ni wa mbere ni ati wige ngai mbere muno makiria tondu gutari na ngai na mahoya ndigwiciria kuri undu hanikaga wega utari na ngai wa keri no nyende korwo ina discipline muno makiria tona ma DJ mokaga na matithia nginya haraihu wakora mundu ucio ni athire handu kirafu ena hiki ena njohi muno ungi ko wakora nginya mundu ucio wake ura muri hari azi ni akwaga itago dini tekani niguo wetu no uranyita so ni wega muno gukorwo na discipline na branding yaku pia inachangia wakorwo branded wega na gukorwo muno ni discipline yawe na kindu kingitariganagirwo kwira andu nginya arutu akondemeraga witikire gwituma utire hindi ukikora ati niwenda gutuika DJ no uri hau nyumba uikarite thi mundu no ugira akire urenda koguo okorwo no wenda gutuika DJ kujituma muhimu sana no uthi wethe thukuru okorwo ni thukuru kwenda uthi uthomere u DJ mawira ndungikara hau moke no nginya ugithi ugerie gwetha ki wira koguo kindu kinene muno kia u DJ ni githokorwo DJ mwega na ugikorwo successful muno ni gwituma makiria gwituma itikira gwituma maundu ni njui ni meigaga niguo thengi muno tocokia ngatho makiria na ndacokia ngatho muno ithe tiga tukwendithirie mahinda mega thengi muno na ndiaikena muno makiria nima na ndiraikena ni wira ucio murakiruta ngo support nginya ini na ngakoyo nginya ucio ta subscribe ite hau ugu TV ni yo yanyuri ona kenda ge subscribe eni na hinya ka ngere kauga gako ni notification eni thengi muno thank you mwiroreri wa Kururia TV otoria wakiigwa ni cigo cia fata muno kuma kuri DJ Dibul makiria gwikirira kio wira-ini waku na kiheo giaku ririkana tu hani undu wa Mizizi Africa Homes Limited acio ni edia a nyumba makiria wira fatara nyumba kundu tikungi ni kuria kwa Mizizi Africa Homes Limited na handu-ini hahuria kwa bisha MGD tukinya hau muthenya umuthi otoria gwiraga ni kukaa chonjo kama njonjo ngai wa moyo murathime na muthina mbere na gusubscribe gushare na gucomment. Kururia TV, lighting up your world.